Arĩ thikũ ya kerĩ ya cukuru gũcokereria mathomo, mbica ya ũrĩa maũndũ maikarĩte nĩ hĩndĩ ĩrecora wega maitho-inĩ ma rũhonge rwa gĩthomo. Cukuru-inĩ nyingĩ arutwo macokereirie mathomo na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 80%, na thutha wa riboti atĩ cukuru imwe nĩ ciambĩrĩirie kũhũndũra arutwo mĩciĩ kumana na mathirĩ ma kĩgĩna kĩa ndoco ya ũkũria wa macukuru, Minista wa gĩthomo George Mangoha orĩtie ũrũgamĩrĩri wa macukuru maya kwamba kũhe aciari kahinda ga gũikĩria thutha wa ihenya rĩa gũcokia arutwo cukuru, oho akĩranĩra kĩgĩna gĩa gũtindĩka macukuru maya kũhota gũthiĩ na mbere gĩgũkorwo macukuru-inĩ mbere ya kiumia kĩinĩkĩrĩire. Because by the grace of God, I am the one who is permitted by the president to give policy matters. If anybody is bold enough to chase a child away from school, including my greatest head teacher here, if you are bold enough to chase a child away from school because of development fee, instead of that, just send me the details. Cukuru iria ciagũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ kaunti-inĩ ya Baringo onacio nĩ iratanywo gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria gũciaka werũ. We have given 10 million shillings each to one of them to start the process of, first of all, you have to identify new land and proceed with the rehabilitation. Those who have moved to other schools and were small, they have been given 4 million shillings around Baringo to ensure that the children are comfortable. Akĩarĩria cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩanjaũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thĩka kaunti-inĩ ya Kĩambu, Magoha augĩte harĩ na mwĩhoko atĩ mbere ya mũthia wa kiumia arutwo othe nĩ megũkorwo macokete macukuru. Most of the regions had over 80% reporting except for the coast and the northeastern provinces. And we are focused there this morning together with our brothers in Ngao, where we are going to look for the children, irrespective of the cause for not reporting. We shall firmly persuade them to come to school and they'll be brought to school. Nditi ĩrĩa ĩgũmĩire thirikari kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũbango wa mũikarĩre wa arutwo marĩ macukuru-inĩ thutha wa mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ta ma kũraihanĩrĩria mũrutwo na ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũmwe na ceceni cia gwĩthambĩra moko ma gũteithĩrĩria kũhĩtana na COVID-19 gatagatĩ ka arutwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.